Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gona kiama twathadhaia ritwa riaku na twari abararia tondu wi mwega na wi mwagiriru twathadhaia ritwa riaku na twari tugiria tondu wi mutugi na wi mutana twathadhaia ritwa riaku na twari inamirira kigongona kiama na kiama tuine ni wega roho mutheru ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ kigongona kiama tuine ni wega ni undu wa gitiri waku na tha ciaku kigongona kiama twatugiria ritwa riaku na twari abararia utuku uyu mwega twatugiria ritwa riaku na twari thathaia kigongona kia matu-ini twagwita Ebeneza rucini rura muthenya wa umuthi na hwaini wa muthenya wa umuthi tondu wi mwega na wi mwagiriru Ngai amukira ngumo na ugociriri na gitio ciothe ni ciaku Ngai ni wagiriire kugocio ni wagiriire kwambarana na ni wagiriire kunenehio ni wagiriire gutio mahinda mari mothe kigongona kia mana kia matu-ini twatia ritwa riaku na twari abararia hwaini wa muthenya wa umuthi twatia ritwa riaku na twari tugiria kigongona kia mana kia matu-ini twanirira twauga wi mutheru kigongona kia mana kia uthingu na ni uri hinya kigongona kia mana kia matu-ini we utumenyereire kigongona kia mana kia uthingu kumorira guthererukire kigongona kia mana kia matu-ini watona ri huduma ya tumana kigongona kia uthingu uma na ithuĩ muthenya Ngai wa aria mari muoyo
watona thaa ici kwina nduma ũrĩa na ithuĩ Ngai wa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kwambarario mũtũra muoyo nĩ wagĩrĩire kũinamĩrwo mahinda marĩ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũtĩĩa na ndakwĩinamĩra tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru ndagũtĩĩa na ndagũtũgĩria tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtana ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũgomithania kwĩna thayũ kĩgongona kĩama ihinda rĩrĩ no kũgwetwo rĩa gwetirwo Ngai wa arĩa marĩ muoyo no we nĩwe ũtũmĩte rĩkinyanĩre Ngai wa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai nĩ wega nĩ arĩa ũrĩkĩtie gũkinya nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ wega ona nĩ arĩa magakinya mũthenya wa rũciũ kĩgongona kĩama nĩ wega ona nĩ arĩa magakinya mũthenya wa Saturday Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndakũgoca na ndakwambararia tondũ we wĩ Ngai ndakũgoca na ndagũthathaia gatũrũme karĩrĩrĩ ndakũgoca na ndakwĩinamĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario mũtũra muoyo nĩ wagĩrĩire kũnenehio mahinda marĩ mothe Ngai wa matu-inĩ nĩ wega nĩ rĩera rĩrĩa ũtũhete kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu nĩ wega nĩ ũndũ wa nginya ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndakũgoca na ndakwambararia tondũ we wĩ Ngai ndakũgoca na ndakũnenehia tondũ we wĩ Ngai ndagoca rĩtwa rĩaku na ndarĩnenehia gatũrũme karĩrĩrĩ amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai unastahili kuabudiwa na kupewa sifa baba yangu wagĩrĩire tu kũgocwo mahinda marĩ mothe kĩgongona kĩama wagĩrĩire gũthathaio kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũinamĩrĩra na ndagũtũgĩria tondũ we wĩ Ngai ndagũtĩĩa na ndagũtũgĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario wagĩrĩire kũinamĩrwo mahinda marĩ mothe kĩgongona kĩama nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia Ngai witũ ndagũtĩĩa tu na ndagũthathaia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra tu ngumo na ũgociriri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku amũkĩra ngumo na ũgoci kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu amũkĩra ngumo na ũgoci we watũmbire amũkĩra ngumo na ũgoci we ũtũraga ta ũrĩa ũtũire amũkĩra ngumo na ũgoci kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ ũrogocwo tu na ũrwambarario mũtũra muoyo ũrogocwo tu na ũronenehio Ngai wa matu-inĩ na githĩ ti hinya waku ũtũgomanĩtie Ngai agithĩ ti ũtugi waku na ũtana waku Mwathani agithĩ ti guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya mũingĩ Ngai witũ na githĩ ti rĩtwa rĩaku rĩtũikarĩte ihukuhĩ kĩgongona kĩama ndagũtĩĩa na ndakwambararia Ngai witũ ndagũtĩĩa tu na ndagũthathaia ndagũtĩĩa tu na ndakwĩinamĩrĩra ndagũtĩĩa tu na ndakwĩnyihĩria mũtũra muoyo ndagũtĩĩa tu kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya waku kĩgongona kĩama nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũtũra muoyo nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtana waku gatũrũme karĩrĩrĩ ndathathaia rĩtwa rĩaku Ngai wa matu-inĩ ainamĩrĩra rĩtwa kĩgongona gĩa ũthingu ũrogocwo na ũrwambarara ũrogocwo na ũroneneha ũrogocwo na ũroinamĩrĩrwo we wĩ kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩro mũtũra muoyo agũthathaia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ agũthathaia kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa Ngai ĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai witũ ĩkwĩra wĩ mũtugi na wĩ mũtana Jehova Shama unastahili baba yangu nĩ wagĩrĩire tu hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ amũkĩra igongona rĩa ngatho Ngai wa arĩa marĩ muoyo amũkĩra igongona rĩa ngatho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra igongona rĩa ngatho kĩgongona kĩama ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagũtĩĩa na twakwambararia tondũ wĩ Ngai twagũtĩĩa na twagũthathaia tondũ wĩ Ngai
twagutia na twakuinamirira tondu we wi Ngai twenyihiria ritwa riaku kigongona kia matu-ini ni amu wi mutugi na wi mutana Ngai witu urogocio no rwambarara tondu wi Ngai urogocio no ronenea Ngai wa matu-ini urogocio tu no roinamirirwo Ngai witu urogocio no rothathaiyo kigongona kia ma aguthathaia Ngai wa aria mari muoyo na kuneneia ni undu wa mawiko maku Ngai ni wagiriire kigongona kia ma ni wagiriire gaturume kaririri ni wagiriire hwaini wa muthenya wa umuthi urogocio tu no rwambarara mutura muoyo urogocio no roneneha gaturume kaririri urogocio no roinamirirwo kigongona kia ma ndahera meka maitu na mahĩtia Ngai wa aria mari muoyo ni tukwĩhĩtia kigongona kia ma na kia matu-ini ni twarĩtio na ni tuonetwo na ni tuthugundĩte Ngai ona gutarania no tutaranĩtie kigongona kia ma ona kuranga no turangĩte ithe wa wĩtĩkio ona kunyita no tunyitĩte mutura muoyo ndagũthaitha turekere hwaini wa muthenya wa umuthi ĩtĩkĩra gũtũrekera tondu wi mutugi na wi mutana Ngai ĩtĩkĩra guturekera kigongona kia ma na kia matu-ini aguthaitha turekere hwaini wa muthenya wa umuthi undu wothe tungicukirwo ni roho mutheru Ngai witu ri aguthaitha turekere tondu wi mwega na wi mwagiriru na warikia gwika uguo kigongona kia mari ngumo na ugociriri na gitio ciothe ni ciaku Ngai ni wagiriire kugocio ni wagiriire kwambarario na ni wagiriire kuneneio mahinda mari mothe ĩtĩkĩra gũtũrekera hwaini ũyũ wa muthenya wa umuthi tũrĩehio na watuona kigongona kia ma tũnua tũtũ nĩtuo twarĩtie Ngai wa aria mari muoyo ona gwĩciria no twĩcirĩtie mutura muoyo ona gũthugunda no tũthugundĩte kigongona kia ma no ndagũthaitha kigongona kia ma na kia matu-ini ndagũthaitha we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kia ũnene ndagũthaitha we ũthaithagwo nĩ aserafi na kerubi ona ciũmbe inya iria irĩ muoyo kigongona kia matu-ini agũthaitha tũrekere hwaini ũyũ mwega Ngai na warĩkia gwĩka ũguo mutura muoyo ri ngumo na ũgociriri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai urogocio no rwambarara Ngai wa matu-ini urogocio no roneneha kigongona kia ma ndatheria meciria maitũ na thakame yaku theru Ngai ndatheria nĩmĩ citũ na thakame yaku theru Ngai watona mĩrĩ itũ ndamĩtheria na thakame yaku Baba ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ kigongona kia matu-ini ĩtĩkĩra gũtũtheria hwaini wa muthenya wa umuthi ĩtĩkĩra gũtũtheria tondu wi mutugi na wi mutana theria mundu wothe uria wi gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ndagũthaitha ũtherie nginya nyũmba yaku gatũrũme karĩrĩ uma kigongona thĩinĩ mutura muoyo nginya mũrango-inĩ tondu wi mwega na wi mwagĩrĩru ĩtĩkĩra gũtũtheria hwaini wa muthenya wa umuthi ĩtĩkĩra gũtũtheria tondu wi mutugi na wi mutana ĩtĩkĩra gũtũtheria Ngai wa aria mari muoyo ndagũthaitha ũtũtherie kigongona kia ma agũthaitha ũtũtherie Ngai wa aria mari muoyo theria mĩĩna itũ Ngai wa matu-ini ũtherie kuma mũtwe kigongona kia matu-ini nginya rwara rwa kũgũrũ gatũrũme karĩrĩrĩ ũndũ wi mutugi na wi mutana Baba witũ ndahoya thakame yaku ĩtũtherie ũtukũ ũyũ mwega ndahoya hinya waku ũtũtherie Ngai wa aria mari muoyo ndahoya rĩtwa rĩaku rĩtũtherie Ngai wa matu-ini ni amu wi mutugi na wi mutana Ngai na warĩkia gwĩka ũguo Ngai wa aria mari muoyo ngumo na ũgociriri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocio nĩ wagĩrĩire kwambarario wagĩrĩire kũneneio mahinda marĩ mothe Ngai nĩ amu wĩ mũtugi na wĩ mũtana nacio thitango ciothe Ngai wa arĩa marĩ muoyo iria ciothe ingĩkorwo ithitangĩirwo kanitha waku Ngai iria ciothe ingĩkorwo ithitanganĩtwo kĩgongona kĩa ma igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku mũtũra muoyo thitango ciothe iria irũgamĩtio nĩ mũcukani kinyume na wendi waku Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndaciaragania ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ citirĩ na hinya na citirĩ na wathani citigũthamaka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ citigũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ citigũthamaka nginya ngĩti-inĩ
ndaharagania thitango ciothe cia Shaitani, ndaharagania muku wothe, uhinga wothe Ngai wa aria mari muoyo, ndawagithia kene tuko wa muthenya wa umuthi, ndauga nduri na hinya na nduri na wathani thiini wa utungata wa muthenya wa umuthi. Roho wothe wa kwionania gaturume kaririri niguo ndirawagithia kene gaturume ka uthingu, tondu wi mutugi na wi mutana Ngai, niwe tuhete hinya na wathani Ngai witu. Ugite kiria giothe turiohaga guku thi Ngai, ona iguru matu-ini ni urikiohaga Baba. Ndoha roho wothe muru mutura muoyo kugerera kiugo-ini giaku kia Matthew 18:18. Ndoha guku thi na iguru matu-ini, ndakierekeria marima-ini ma nduma maria matari gituri. Utuku uyu wa muthenya wa umuthi nitugutungata twi thiini waku, tukuga uria ukwenda Ngai witu, tukwaria uria urenda mutura muoyo, ugucira uria urenda gikongona kiama, ni amu wi mutugi na wi mutana Baba. Utirire githithi giaku ukenete, utirire githithi giaku Ngai, utirire githithi giaku mutura muoyo, ni amu wi mutugi na wi mutana. Aguthaitha kigongona kiama, ututirire githithi giaku Ngai, utirire githithi giaku mutura muoyo, ni amu ni wagiriire kugocio, ni wagiriire kwambarario, wagiriire guthathaio kigongona kiama na kia matu-ini, wagiriire kunenehio mahinda mari mothe Ngai. Ndamba hema yaku kigongona kiama, thiini wa kigongona-ini giaku mutura muoyo, iki kia njatha-ini gaturume kaririri. Ndamba hinya waku Ngai wa aria mari muoyo, kona ciothe cia kigongona giki Ngai, utuku uyu wa muthenya wa umuthi, ndarika princess yaku Ngai, ndarika hinya waku mutura muoyo, ndarika onene waku Ngai wa matu-ini. Ndaguthaitha twarurukirio thamaki waku, twarurukirio thamaki waku tondu wi Ngai, twarurukirio hinya waku kigongona kiama. Haruruka tondu wi mwega na wi mwagiriru, haruruka Ngai wa aria mari muoyo, haruruka na njia ciothe ya matu-ini, uke ugie giikaro na ithuĩ Ngai, uke wikaranie hamwe na ithuĩ Baba, ni amu wi mutugi na wi mutana Ngai. Ndagutia na ndakwambararia, ndagutia na ndaguthathaia, ndagutia na ndakuinamirira, ndagutia na ndagutugiria. Wi mwega na wi mwagiriru Ngai, wi mutugi na wi mutana. Urogocio guku thi mutura muoyo, urogocio iguru matu-ini Ngai witu, uroinamirirwo guku thi Ngai, na winamirĩrwo iguru matu-ini mutura muoyo. Ndagutia na ndakwambararia, ndagutia na ndakunenehia. Tuguikara thiini wa hema yaku, tuguikara mathagu-ini maku Ngai, tuguikara hinya-ini waku mutura muoyo. Tuhumbire tondu wi mwega na wi mwagiriru, tugitire kigongona kiama na kia matu-ini. Ni wagiriire kugocio, ni wagiriire kwambarario, unastahili kuabudiwa na kupewa sifa, unastahili kila wakati Baba yangu. Wagiriire tu kigongona kia matu-ini, ugie giikaro na ithuĩ Ngai wa aria mari muoyo, ugie giikaro na ngoro citu Mwathani. Cemania na ngoro citu Ngai wa aria mari muoyo, cemania na ngoro citu mutura muoyo. Naguo kanitha waku kigongona kiama, ndauhotha moko-ini maku Ngai, ndauneana moko-ini maku mutura muoyo, ndauneana guoko-ini gwaku Ngai uria kuri hinya muingi kigongona kia matu-ini. Utuku uyu wa muthenya wa umuthi, ndaneana kanitha guoko-ini gwaku Ngai, ndaneana kigongona guoko-ini gwaku, ndaneana ndungata na ngombo cia wira waku guoko-ini gwaku. Utuku uyu wa muthenya wa umuthi, undu wi mwega na wi mwagiriru Ngai, we ni wo gutuikaria Ngai, we ni wo kwaria na ithuĩ, we ni wo kugomana na ithuĩ, we ni wo gucera na ithuĩ, we ni wo guikara ngoro-ini citu Mwathani. Undu wi mutugi na wi mutana, ndagutia ndakwambararia, ndagutia ndaguthathaia,
ndagutia ndakuinamirira. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila nguvu zako, hatuwezi bila wewe Baba yangu. Tamalaki jioni ya leo, tamalaki Roho Mtakatifu, tamalaki Bwana wa mabwana, tamalaki mwenye enzi, tamalaki mwenye nguvu, tamalaki Roho Mtakatifu. Chukua ushukani kwa kuwa wewe ni Mungu. Hoya ithenya rĩaku mũtũra muoyo, hoya ithenya rĩaku ithe wa wĩtĩkio, hoya ithenya rĩaku kĩgongona kĩama, hoya ithenya rĩaku mũtũra muoyo, hoya ithenya rĩaku ngoro-inĩ citũ, hoya ithenya rĩaku meciria-inĩ maitũ, hoya ithenya rĩaku tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ndagũtĩa ndakwambararia, ndagũtĩa ndagũthathaiya, ndagũtĩa ndakũinamĩrĩra, ndagũtĩa ndagũtũgĩria kiugo-inĩ gĩothe kĩrĩa gĩkwario. Ndagũthaitha ũkorwo ho Ngai, ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũikara Ngai warĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ĩtĩkĩra gũikara gatũrũme karĩ rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũikara kĩgongona kĩama, ĩtĩkĩra gũikara Ngai warĩa marĩ muoyo, ĩtĩkĩra tu tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Na warĩkia gwĩka ũguo kĩgongona kĩama, ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũnenehio mahinda marĩ mothe. Twagũtĩa twakwambararia, twagũtĩa twagũthathaiya, tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Gĩtagatĩ tũgũkorwo twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ona kĩrĩkĩro Ngai warĩa marĩ muoyo tũgũkorwo twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai, na kwa mũrũgwo Jesu Kristo. Abba Father, twacokia ngatho. Amen. We wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, we wama, we wama, Ngai witũ, Ngai we wama, we wama, we wama, we wama, we wama, mwene hinya, Ngai we wama, we wama, we wama, we wama, we wama, Ngai witũ, Ngai we wama, we wama, we wama, we wama, we wama, mwene hinya, Ngai we wama, we wama, we wama, we wama, Ngai mwega, Ngai we wama, we wama, we
watosha Mungu Baba, Mungu watosha Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako, muite Baba wa mbinguni, nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wako, watu waone, walisifu jina lako, muite Baba wa mbinguni, nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wako, watu waone, walisifu jina lako, muite Baba wa mbinguni, nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wako, watu waone, walisifu jina lako, muite Baba wa mbinguni, nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wako, watu waone, walisifu jina lako. Iraga yataburukie gwake guoko gwake utuku wa muthenya wa umuthi, iraga yataburukie guoko gwake utuku wa muthenya wa umuthi, utungata-ini wa muthenya wa umuthi, ndaitha Ngai ukimwira gataburukie guoko gwake, iraga yataburukie guoko gwake utuku wa muthenya wa umuthi, iraga yarorererie guoko gwake kigongona-ini, iraga yarorererie guoko gwake ngoro-ini yaku, iraga yarorererie guoko gwake meciria-ini maku. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndakugoca, ndakwambararia, ndakugoca, ndagũtĩĩa, ndakugoca, ndagũthathaiya, ndakugoca, ndakũinamĩrĩra, ndakugoca na ndagũtũgĩria. Amũkĩra ngumo na ũgooci, na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Ambũrũkia guoko gwaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũrorererie wĩra-inĩ waku Ngai. Ambũrũkia gwaku kĩgongona kĩama, ũrorereirie na kũrĩ ngoro citũ. Tambũrũkia guoko gwaku Ngai, ũrorereirie na rĩ meciria-inĩ maitũ Ngai. Tũrenda gũgũtungata kĩgongona kĩama, tũũkĩte nĩ ũndũ waku Baba,
tukĩte nĩ ũndũ waku Ngai, tukĩte nĩ ũndũ waku, tukĩte nĩ ũndũ waku kĩgongona kĩama, tukĩte nĩ ũndũ waku Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tukĩte nĩ ũndũ waku mũnene wa anene, tukĩte nĩ ũndũ waku, niwe wika tu Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ, niwe wika Ngai wa matu-inĩ, ũtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ. Tũrorerie guoko gwaku Ngai, tũrorerie guoko gwaku, tũrorerie guoko gwaku, tũrorerie guoko gwaku, guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya mũingĩ, kwerekerie na kũrĩ ithuĩ Ngai, twerekerie hinya waku Baba, twerekerie ũhotani waku Ngai, twerekere kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ, nĩ hamu wĩ mũtugi na wĩ mũtana, ndakũgoca ndakwambararia, ndakũgoca ndagũtĩĩa, ndakũgoca na ndagũthathaiya, ũrogoco na ũroambarara, ũrogoco na ũrotũgĩra, ũrogoco na ũroneneha, ũrogoco kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũroinamĩrĩrwo we wombire igũrũ na thĩ, ũrũenyihĩrio mũno kĩgongona kĩama, tũrore na ritho rĩaku rĩa tha, tũrore kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesũ, ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkwa nĩ ũndũ wakwa, hatarĩ hĩtia wekĩte. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ngwambararie Jesũ, ona ngũtĩe we wiki wanyendire, no gĩkwa nĩ ũndũ wakwa, hatarĩ hĩtia wekĩte. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, we mũtũria wa muoyo wakwa, nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, we mũtũria wa muoyo wakwa, nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, we mũtũria wa muoyo wakwa. Igongona rĩrĩa wandutĩire Jesũ, igongona rĩ goro, ingĩrĩnyarara na igũra ngoro ĩno, ndoya moko makwa ngũthathaiye o we wiki. Igongona rĩrĩa wandutĩire Jesũ, igongona rĩ goro, ingĩrĩnyarara na igũra
Toya moko makwa Kudadaiye howe wiki Igogona liria Waduteye Jesu Igogona rigoro Igere nyarara Na igora goreno Toya moko makwa Kudadaiye howe wiki Noe wiki tu Noe wiki tu Ikigosha mode Ikete mode Noe wiki tu Noe wiki tu Wemuturia wa moyo wakwa Noe wiki tu Noe wiki tu Ikigosha mode Ikete mode Noe wiki tu Noe wiki tu Wemuturia wa moyo wakwa Ugo niguo toga kigogona kia mana kia matuini Amukira gumono goshiriri na gitio ciothe ni ciaku Ngai Niwagiriire kugocwo na niwagiriire kwambarario Niwagiriire kunenehio kigogona kia matuini We nowe wiki tuguthathaia kigogona-ini giki We wiki nowe tukuinamirira Ritwa riaku tu no rio tukuinamirira utuku uyu wa muthenya wa umuthi tondu wi mwega na wi mwagiriru Ngai witu ikara na ithuĩ utuku uyu wothe kigogona kia matu-ini ona tungikona muthenya wa rucio Ngai waria mari muoyo no tugakugocana no tugakwambararia no tugagutiana no tugaguthathaia na ni kwenda-ini gwaku Ngai na kwa murugo Jesu Kristo Abba Father dawa ndacokia ngatho amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo Zekai uguo ni undu wa wendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Rugamai tugoce Ngai. Bwana asifiwe. Kai mwakinoga na ihenya atia. Haleluya. Tupe beats za kigosho. Haleluya. Tewe Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, ke oti we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, monana we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, ke oti we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, motugi we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we
Neko geagadeli kerera negyo tuko Roshine wokagiage era yale adadigu mali yama name torera noe kagerera dugai juso wadiane anyina misi idiatuka gobo mali yama ke atwekire mune era yale adadigu mali yama name torera noe kagerera dugai irigereria ireria moko garalu oine sadona bujega egera giona irigereria ireria moko garalu oine sadona bujega egera giona era yale adadigu mali igereria ma name torera noe kagerera dugai kinyo kia kala jalekeire omatine nalejoe negakinya gauroke na mwadhanine wega nake Jesu ni mugate no akumonyotokia niye ndikaota kana jote rĩrĩa ngũigua ta ikenoga hinya mũingĩ nĩagwo ngomĩrĩria ngarathimo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate no akumonyotokia niĩ ndikaũta makofi kwa Yesu makofi kwa Yesu makofi kwa Yesu shangilia Yesu yere koigwa taikenoga hinya mũingĩ nĩagwo ngomĩrĩria ngarathimo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega
Shangwe na shangwe na vigelegele. Rukia Yesu. Ocio wa igoro Saitani haleluya ni arege bafaria na ebe ya nawa komere auro kiada ojara adena emana kule amwe nariage monaga memoru nariage moragia nenato kaimare seinoga matine kwa baba. Wapi makofi kwa Yesu? Piga makofi yako mazuri kwa Yesu. Haleluya. Hai. Hai. Otora wadeno ye mwega korea. Oe ale ake moraga. Ye moru ale ake moragia. Denoto kaimare. Etoinoka matine kwa baba. Etoakinya kuwake. Otire onare kuwake. Otire yotora wadayo yotora moyo enekiade one neinaga yeina muthamaki uria nyenda muno oya tunde wagao neguo haleluya yeina muthamaki uria nyenda muno oya tunde wagao neguo haleluya uria nyenda muno etejaine ciakunga nĩũrĩa baba wĩkĩte mawĩka makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta tondũ ũretĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũgeka nĩguo haleluya ũrĩa ũnyenda mũno nĩguo haleluya Jesu arĩkia gũthira atwareire Pilato mwambithie mũtĩ-inĩ ambiragaragatha andũ ta itũũra emũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga emũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ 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 Ebendera bakiumagara gũthiĩ kũmwamba magĩcemania na Simoni mũkuene akĩmũkuithia mũtharaba na ithe na nĩwe endeire Kanoa na Simeoni na nĩwe endeire Kanoa na Simoni Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa
Jesu Ngayo mame Yagara yakwa Ayanego baba Daria mama Aneoka Jesu Ngayo Jesu Yagara yakwa Anenego baba Daria mama. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Asifiwe Yesu. Kai mutana kena. Mwathani arogocwo. Kana ni kuigania mutana igania. Hallelujah. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako. Mwambie Yesu ni Bwana. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai no mwaina. Ndiona andu mena mirigiti. Hallelujah. Ndiona andu mena ki. Turi hamwe. Bwana asifiwe. Ni utuko mwega, ni ithaa riega. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai akwete kamweke we. Bwana asifiwe. Ngai akwete kamweke we. Akwe ihinda tu. Mwathani arogocwo. Onekana ihinda ri ni ukurihuthira uria Ngai arenda. Hallelujah. So ni ihinda riega ngoro-ini yaku uigwo gikondo uria Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ni ihinda riega hwaini mwega Ngai akwe mweke tu uteithie ritwa riake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kugwa gikono igwa ndunagoca uria ukwendaga. Mwathani arogocwo. Ukorera hau thutha hema uheherere. Mwathani arogocwo. Ni tondu ni njui tukwaria na Pastor Mwai na uria gutwira ni tugwe tondu nake ndareka kwenda gwake areka uria thi na no uratwatha ni Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kugwa ndina gikaikara thi anini ndina gikeno hwaini wa umuthi ni gukorwo ndi nyumba-ini ya Ngai athurite akandua matigari. Bwana asifiwe. Hwaini uyu mwega nigetha thie na mbere na kuraha mawiko ma Mwathani. Bwana asifiwe. Ni kuri na andu makinya thaici mathaa maya ma hwaini, ni kuri angi makinyire mathaa ma ranchawa. Ithio twambiriirio rucini. Bwana asifiwe. Na ni tuonete guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Undu mwarangania ni ati tumwirire arute wira ariwe. Bwana asifiwe. Na kio kiugo kia Bishop Gioka giatwira atiriri. Hallelujah. Ni kuri na ki? Ni kuri na ki? Ni kuri na kirigiriro. Mwathani arogocwo. Uguo ndugakue ngoro ni tondu ni kuri na ki? Na kirigiriro. Hena ngurani gatagati ka mwihoko na kirigiriro. Mwathani arogocwo. Kirigiriro ni mundu wirigiriire. Bwana asifiwe. Mutumia riria anakuwa ihu. Mwathani arogocwo. Akorwo agitara mieri. Bwana asifiwe. Nigetha kana geke atia gaciarwo no nake uria wina mwihoko ri. Mwathani arogocwo. Ucio ko ndina mwihoko no ndigia. Ndina mwihoko ona no ndirikora ngitwo muciari. Bwana asifiwe. Ndina mwihoko ona no ndikora. Mwathani arogocwo ngitanio na Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Koguo kiugo kiu twirire ati ni kuri na kirigire na kirigire. Na ndiretikia atiriri ati muthenya wa rucio ukakori na cama makiria ya umuthi. Mwathani arogocwo. Uguo ni ngwenda turugame na iguru. Bwana asifiwe. Tuikire thini wa worship imwe tu nigetha tunyite pastor witu geni urura tuingiria gikiro kiu kingi. Bwana asifiwe. Ni tondu turi aingi aria tuthuritwo. Mwathani arogocwo. Ni tondu wa wendo wa Ngai, ni tondu wa wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nigetha Ngai athie wega ucio wa Ngai uthie na mbere na gukorwo ri hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Koguo ngwenda tuingire thini wa worship leo gatiriri hakuna Mungu kama wewe. Mwathani arogocwo. Ni tondu kuma rucini tiga ni Ngai tutingiona hwaini uyu wa umuthi. Bwana asifiwe. Tiga ni Ngai ukurehire na tha ciake ona riu tutingire haha. Mwathani arogocwo. Ona andu ngehota gukorwo ri hamwe na ithuĩ hwaini wa umuthi. Bwana asifiwe. Acoka thura matigari make maria megukorwo hwaini wa umuthi nigetha kugie na kindu gĩa kwĩyandĩkithia failo-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ati muthenya wa mbere o niguo waiguire. Muthenya wa mbere o niguo ndekire. Muthenya wa mbere o niguo ndakinyanĩirie. Mwathani arogocwo. So Ngai witũ tũrathime tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. David. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna baraka kama zako, hakuna kama Yesu, hakuna baraka kama zako, hakuna baraka kama zako, hakuna amani kama yako, hakuna yako, hakuna amani kama yako, hakuna amani kama yako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Yesu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna baraka kama zako, sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, hekio yangu haja yangu ifanane nawe, ifanane na maombi yangu, yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, ufanye kama
wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, Papa mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ wega nĩ mahinda-inĩ maya nĩ tha ciaku na nĩ ũtugi waku Ngai. Kuma twĩ nda cia maitũ witũ nĩ woĩ nĩ tũgakorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ tũgĩkũmatha na tũgĩgwetha ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩ maandĩko maku maratwĩra tũgwethe na nĩ tũgũkuona Ngai. Tumekuja kutafuta uso wako, tumekuja kukutafuta. Baba mwega twerekereria guoko-inĩ gwaku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kuma rũcinĩ, ũtugi waku na tha ciaku na hinya waku na roho waku ikoretwo ci hamwe na ithuĩ Ngai. Thengio tondũ nĩ tũhĩgĩte, ũrĩa tũingĩrire rũcinĩ tiguo tũhana, twĩna ũhaka ũngĩ mwerũ Mwathani, nĩ ũtweroheirie mũtũrĩre, nĩ ũtweroheirie mwĩcirĩrie, nĩ ũtweroheirie ona mwarĩrie. Ngumana ũgooci nĩ ciaku ithe witũ, twakerekereria harĩ we, tũgĩthiĩ kũigua kiugo Mwathani, tũrenda kũigua kuma kũrĩ we, twarĩria rĩ we Baba mahinda maya ma ũtukũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen and amen. Mwathani arogocwo. Kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kamweke kangĩ ga kũrũgama mbere ya madhabahu. Mwathani arogocwo. Njokerie Archbishop witũ ngatho nĩ tondũ wa kũniĩ nĩ niĩ njũĩ andutĩte kĩara-inĩ, handũ ndathinĩkanĩte, handũ ndarĩ na ruo, handũ ndarĩ mũrwaru, handũ ndarĩ na mathĩna maingĩ, akĩhota Ngai akĩmũtũma na akĩnduta hau. Ũndũ ũngĩ ngũcoka njokerie nĩ pastors wenzangu, nĩ manyitĩrĩire nginya ngacokwo nĩ hinya wa kũrũgama ihinda rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Ona members a Theophilus, niĩ nĩ nyonete wendo wa magegania. Ngai amũrathime na amũrathime na amuongerere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rĩ, Archbishop witũ atuhunjĩirie rũcinĩ thĩinĩ wa Ezra thimũ-inĩ itũ, atwĩra atĩ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Mwathani arogocwo. Atĩ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ na gũtirĩ kĩgirĩrĩria kĩrĩa gĩkũgirĩrĩria atũrathime tondũ nĩ ihinda rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyĩte atũrathime ihinda rĩa kerĩ. Kwoguo guo hana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtikuma gĩikaro gĩkĩ tũhana ũguo. Mwathani arogocwo. Ndũngĩetha Ngai ũcoke ũtuĩke ũkuma ũguo. Kwoguo Ngai nĩ aratũhutia rĩngĩ, Ngai nĩ arakwambararia rĩngĩ, Ngai nĩ arahutia biacara yaku rĩngĩ, Ngai nĩ arahutia mũciĩ waku rĩngĩ, Ngai nĩ arahutia huduma yaku rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ maandĩko makwe maroiga tũmwethe na nĩ tũkũmuona, na nĩ tũkire kũmwetha na no mũhaka tũmuone. Mwathani arogocwo. Thimũ itũ nĩ yarĩrĩ ũkĩra Arise and Mwathani arogocwo. Arise and Gĩgĩkũyũ ũkĩra na wĩke rĩngĩ, kana tiguo? Ũkĩra na wĩke rĩngĩ, ũkĩra na wĩke rĩngĩ. Kwoguo Ngai agĩtwĩra tũkĩre na twĩke rĩngĩ, tũkĩre na tũgerie rĩngĩ, nĩ aramenya nĩ tũkũhota. Mwathani arogocwo. Kwoguo harĩ ũndũ ũngĩ ũrekĩka mũtũrĩre-inĩ witũ gũkĩra ũrĩa tũrarĩ. Mwathani arogocwo. Ongorwo ũrarĩ na 10,000 rĩu nĩ ũkũgĩa na 20,000 tondũ tũrerwo tũkĩre tũgerie rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda tũhutie hani tondũ nĩ tũrenda gũthiĩ toro. Thĩinĩ wa 2 Kings 4. 2 Kings 4.
Kuthi na ihenya muno. 2 Kings 4 from verse 1. Now the wife of a son of the prophets cried to Elisha, "Your servant, my husband, is dead. And you know that your servant feared the Lord, but the creditor has come to take my 2 sons to be his slaves." Mwathani arogoco. 2 Kings 4. Ati mutumia ucio wari wa ndigwa agitigwo ni muthuri wake. Atigwo ni muthuri wake. Na muthuri we ari ario a anabii. Mwathani arogoco. Na ni akua ni amutiga. Na haha ni hoka andu akumurandura. Muthuri we ari na thire wao. Magioka gwetia thire wake. Kwe mutumia uyu urakuireirwo. Mwathani arogocwo. Ni mundu uyu wa kurandura thire. Ndandire kumenya kana mutumia uyu ni mukwire. Ndandire kumenya kana hari hebirira. Ndandire kumenya kana kurare masakaya. Ndarenda kumenya uria andu aitora makuete. Mwathani arogocwo. No athire kou kurandura thire wake. Ni nyona atoigaga atiriri ni hake. Githĩ andũ matirokire masakaya nĩ maramũtigeire mbia kana tiguo gũthiaga. Mwathani arogocwo ekunengera icio. No ndungata ĩno ya Ngai ũngĩthoma hau kĩanda nĩ atuire matua ĩgĩthiĩ kwa Elisha. Verse 2. Elisha akĩmũria, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Ngwĩka atĩa? Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me." Itajira. Riu nie ni waka kungora. Nie ndire na mbia. Nie ndire na kindu ingĩkũnengera ũkendie. Riu nie waka kũrĩ nie ngeke atia. Mwathani arogocwo. Verse 3 raiga. Then he said, "Go around." Verse 2. Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what have you of sale value in the house?" She said, "Your handmaid has nothing in the house except a jar of oil." Verse 3. Then he said, "Go around and borrow vessels from all your neighbors, empty vessels, and not few." Akimwira thie itura. Riria akaire ndunga, riria mutumia uyu wa ndigwa akaire Elisha. Mwathani arogocwo. Tanjikai uguo please. Mwathani arogocwo. Mutumia wa ndigwa ni akaira ndungata ya Ngai uria maragitwaranaga nake, kana pastor mwenzake, kana bishop mwenzake, kana uria maragiteithanagia gukua maguta. Mwathani arogocwo. Nake ndungata ya Ngai Elisha akimuri, ngũgwĩkĩra atia? Akimwĩra, ndina tuguta tunini tutigarite njagi-ini. Nake uyu akimwĩra, thie itura-ini. Mwathani arogocwo. Haha moria ngũgwĩkĩra atia? Nake aramwĩra thie itura-ini, uthio hoe empty debes, uthio hoe mĩtũngi, uthio hoe mĩcuba, uthio hoe marebe, uthio hoe kĩrĩa ũkũhoya na kou. Okay, Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndĩrona mũtumia ũyũ nĩ matua atuire. Mũtumia ũyũ nĩ matua atuire. Akĩoya itua. Mwathani arogocwo. Ciana ciake nĩ iroragwo. Muthuri we arare na thire. Nyumba nie ndera Mwathani agocwo. Tanjika igwa guo. Nie ndĩciragia atĩrĩrĩ. Ta nyumba yake yarĩ mũthonge. Nyumba yake rĩ yarĩ na harĩa rũĩ. Ĩna harĩa ũguo kĩanda. Nake mũgĩtonga gĩkĩ nĩ gĩoka. Kĩna ndandungu. Kĩarogamia Pajero. Kĩambia kuga mũthuri guore. Mũtungatĩri ũcio wanyu rĩ. Mũtungatĩri ũcio wanyu ũtarĩ hakiri rĩ. Mũtungatĩri ũcio wanyu mũtheni rĩ. Mũtungatĩri ũcio wanyu ena ndandungu rĩ. O ũrĩa mwĩtire nĩ arakuire ena thirĩ wakwa. Na nguoya ciana ingĩ. Kana ũrecira mũndũ ũcio ũroiga nĩ ekuoya ciana nĩ gaci. Gĩti mũndũ kĩnene. Kĩna gĩta kĩnene. Kĩna makari maingĩ. Gĩoka kũguoyohia mũndũ ũrĩa ũrakuĩrĩirwo. Na mũndũ ũcio ndarĩ thoni. Agĩũka gũikũrũkĩrĩria ngari yake harĩa kĩanda nyũmba-inĩ ya mũthonge. Mũtumia ũcio ndonaga arĩ na thĩna mũingĩ mũno. Arĩ
na meciria maingĩ mũno. No Ngai akĩmwĩra thiĩ kwĩ Elisha. Akĩigua no hau nĩ ndoiga he hakwa hau nĩ ndoiga. Nĩ mũtumia agĩthiĩ kwĩ Elisha. Elisha akĩmwĩra thiĩ kwĩ itũũra-inĩ kũrĩa nyarairwo. Mwathani arogocwo. Kũrĩa wĩtagwo mũnabii wa ngoma. Kũrĩa wĩtagwo nĩ wathomire kĩa ngoma. Kũrĩa wĩragwo no ndũrĩ thoni. Kũrĩa wĩragwo wĩ wa ngui amwe. Kũrĩa wĩragwo ciana ciaku nĩ hunyoku. Akĩrwo thiĩ kuo. Mwathani arogocwo. Thiĩ kũu ũhoe Emtedebes. Enda uombe Emtedebes. Ũthiĩ ũkĩgũthagũthaga mĩrango. Mwathani arogocwo. Nĩnguona hihi nyingĩrĩte kwa my neighbor. Rĩu ũyũ ũrakwĩrĩirwo rĩ nĩkĩ agĩra ndoka kũhoya mũtũngi. Ũtarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo. Oka kũhoya mũtũngi. We no ũneane mũtũngi waku ũrĩa mwega. Bwana asifiwe. Akĩnengerwo mĩtũngi. Taneri. Bwana asifiwe. Nĩ twarĩ na mĩtũngi ya cuma. Twacinagĩrĩra. Tugacinĩrĩra. Akĩheo nĩ ũcio mĩtũrĩku. Akĩheo nĩ ũcio mĩtũrĩku. Kana we no ũheane ũrĩa mwega. Pastor Irũngũ. Mũndũ aneanaga karĩa gacongi. Karĩa aramenya ona egũthiĩ gũthambia. Mwathani arogocwo. No mũtumia ũcio nĩ atuire matua. Oire mĩtũngi. Ĩna gĩko. Ĩna nyenje. O ũrĩa ĩhana. Akĩigĩrĩra ciande. Akĩambĩrĩria gũthiĩ na bara. Mwathani arogocwo. Na andũ makĩambĩrĩria kuuga ona mũtumia ũrĩa nĩ aragorokire. Tarora aratwereirwo aragoroka. Akua mĩtũngi na mũgongo. Ona ni ndirakĩmũheire wakwa. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũcio agĩkorwo na gĩcambio kĩingĩ. No we ahingire matũ. Akĩrorereria thũ wake kũrĩ Jehova. Ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Rorereria Jehova. Ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Na nĩ areka ũndũ mwerũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, oye, rere mashide. Mwathani arogocwo. Twerirwo mũndũ iheo ciake. Niĩ ndatongoria no ngũtongoria. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe. Oh, ni wewe. Unatupenda, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Maandiko maraiga atĩrĩrĩ. Kaitũrũgamio hanini. Then he said, go around and borrow vessels from all your neighbor. Empty vessels are not few. And when you come in, ahinge mĩrango. Hau nĩho kĩĩrĩ. Tara ũcio ũngĩ kii. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũhinga mĩrango. Hau nĩho ena kii. Tathoma hau ha kũhinga 2 Kings 4:4. Hallelujah. Turasoma maandiko ma Ngai thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ, chapter number 4, and now we are verse 4. Bwana asifiwe. Maandiko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba. Yes. Wĩhingĩre thĩinĩ. Yes. Mwĩna ariũ aku. Yes. Ũkĩmaitĩrĩrie ndigithũ-inĩ icio ciothe. Yes. O ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Mwathani arogocwo. Amen. Haha Ngai ahe ũhoro wa gũteach. Mwathani agocwo. Arirwo wona wahoya-rĩ ũcoke wĩhingĩre nyũmba. Haha he kĩũria kĩmwe ndĩrenda gũkũria. We rĩrĩa ũragerera-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ ma ũtonga-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ ma thĩna-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku kana nĩ mũthuri waku na mũtumia waku ũrĩa mũratwarana-rĩ, wĩhingagĩra nao nyũmba. Mwathani arogocwo. Ngona atĩrĩrĩ niĩ hakwa.
hindi iria niĩ ndĩragerera rĩ, thiaga ngakora mũrata ũrĩa nduĩte nĩwe mũrata wakwa, ngehingĩra nake nyũmba, no ndiramenya atĩ ti mũrata. Mwathani arogocwo. Haha nĩ tũkwenda tũmenye nĩ andũ arĩkũ turehingĩra nao nyũmba hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara kĩama, hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara kwambarara, hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara ũteithio. Nĩ andũ arĩkũ turehingĩra nao nyũmba? Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mũũgĩ, erwo nĩ Elisathi ehingĩra nyũmba, hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩ erire. Athire na ciana ciake igĩrĩ, ihe iria cikwĩrĩtwo nĩ ikũgĩrwo, makĩhingĩra nyũmba, makĩambĩrĩria gũitĩrĩra maguta. Mwathani arogocwo. Na magĩtuĩka akwendia maguta. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro waku na arĩa mũceraga nao, nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ndindaga ngĩhoya, na nĩguo hoyaga o mũthenya, anyitithanio na andũ arĩa mena kĩrathimo gĩakwa, njehereria andũ a kũngucia na thĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa kũngucia na thĩ ũngĩmũmenya nakĩ? Nĩ wathondekwo njuĩrĩ, egũka kwĩra roro ũrĩa wathondekwo, ĩikairio ndĩhano ũngĩkirio mũcibi ũcio nduohete wega nĩ mũinamanu. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ andũ a gũkũgucia na thĩ wenda kũmamenya. Mũndũ ũrakũgucia na thĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩkwĩra hena ũndũ mwega wĩkire. Mwathani arogocwo. Nginya wahĩtani kaũndũ kanini, akau nĩko agũcarenjaga nako. Mũtumia ũyũ akĩhingĩra na nyũmba na ciana ciake makĩambĩrĩria gwĩkĩra maguta. Nawe kuma ũmũthĩ tua matua ma kwĩhingĩra nyũmba wewe wiki na andũ aku. Mwathani arogocwo. Tiga gwĩkĩra mũndũ ũngĩ hau, wĩhingĩra nyũmba. Tondũ mũtumia ũcio angĩerire andũ, nderwo ndĩhingĩra nyũmba niĩ na ciana ciakwa, mũndũ akũmũria atĩrĩrĩ, ũrakĩhingĩra ũkũruta ko mbeca cia kũrĩha mũndũ ũrĩa, mambĩrĩri kũmũ-discourage. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tũkwenda tũmenye ona arĩa tũthiaga nao barabara nĩa, arĩa tũriganĩti nao mũtũrĩre-inĩ ũcio, no wĩ hakuhĩ mũno nawe, ta wĩyũrie no. Mwathani agocwo. Ndũkaigũkorwo ũtwaranaga na mũndũ wa gũkũgucia na thĩ. Harĩ ũndũ ũmwe njugaga, nĩ okorwo mũndũ nĩ akũgucia na thĩ, okorwo ekũnyitĩte guoka betarũke, ndĩmũtigĩre. Mwathani arogocwo. Koguo rekei tũtue matua marũmu, tũgĩthiĩ gwĩka ũndũ mwerũ. Mwathani agocwo kũringana na wathimu. Ukorwo we mwenyewe eno ethiri ndĩngĩkũraga yaku. Mwathani agocwo. Tarũ niĩ ngĩthama rĩ, ndathamire gĩcagi, niĩ gũtirĩ mũndũ nderire. Ndambire December ngĩthiĩ Kakamega, ngĩcoka ngĩthiĩ Gĩtarĩ, Januari ngĩthiĩ ũguo, February ngĩũka Nairobi, March ngĩkoma thĩ, ndiagerire kĩndũ mũciĩ. February ngĩkoma thĩ, March na April, May ndĩragĩa ũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. No ndierira mũndũ nĩ ndeka atĩa, ndigathiĩ kũrũgamia ngari hau nja andũ mona nĩ ndĩratha. Koguo nĩ wega mũno kũiga thiri yaku. Mwathani arogocwo. Rekei tũige thiri cia mũtũrĩre. Ona ũrĩa tuoka twarohane our bishop, tũruta magongona. Amen. Tiga gũthiĩ kuga atĩ nĩ tũrerirwo. Tiga kwĩra nginya mamu wanyu nginya mũtumia waku wethi ũrute. Mwathani arogocwo. Ona Ibrahimu ndarĩ mũndũ erire atĩ nĩarathiĩ kũruta igongona, oire magũrũ wiki agĩthiĩ kũruta igongona. Ona ithuĩ rĩu tũrathiĩ kũrathimwo, oya moko magũrũ maku wambĩrĩri gũthiĩ we wiki. Tiga kũreka andũ mamenye atĩ nĩũrenda kũiga nyanya, atĩ nĩũrenda kwanji kwendia ngari. Oya magũrũ ũthiĩ we wiki, niĩ kangũthiĩ ndĩ wiki. Ndikũmwĩra Mwathani arogocwo. Niĩ ngũthiĩ ndĩ wiki, andũ monage ta wĩ mũthogothanu. Tondũ rĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, ũrĩa wamuonaga akuĩte mĩtũngi rĩ, twarie ma ĩrĩa takuaga, nĩ akua mĩtũngi, ehingĩra nyũmba na ciana ciake. Ũgwĩciria atĩa? Ini rĩu nĩ anjĩrĩri gũkoma na ciana ciake kana tiguo? Ona matiraima nyũmba na ciana ciake. Kaindaiga ũndũ mũgeni. Ile tiguo gũgũthiĩ. Ina nĩ mehingĩra ciana na morio. Nĩ atua ciana ciake athuri yake. No mũthuri ũcio ahete hinya. Nĩ mũtumia ũcio aheire hinya. Nginya ndagĩka ya mũico. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Wĩhe hinya.
nginya ndagĩka ya mũico. Gũtiramakania ũrĩa makugaga, gũtiramakania ũrĩa kusema. Simama imara, Mungu atakupigania in the name of Jesus. Na nĩndarĩkia. Ngai wa muoyo amũrathime. Pastor Moi. Tumpigie makofi. Wow, mwathani agocwo. Tuige thiri. Na thiri ĩrĩa njega makĩria kũiga nĩ yaku nau. Yaku na Ngai. Honokio ũrĩa Jesũ akũhonoketie naguo nĩ waku ti wanyu. Bwana asifiwe. No rĩrĩa watuĩka wanyu, discouragement ikoragwo irĩ igũrũ, no konekaga tũtaramenya ũrĩa ũreka. No nĩ kaba woneke ũtaramenya, no ũkorwo we wĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana asifiwe. Ngai witũ akũrathime mũtungatĩri tondũ nĩ watũtirihĩra mũthenya witũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime ithuothe nĩ tondũ nginya wa gwĩtĩkĩra participate, tondũ wa gũka gũbundithio kiugo ona gũikara thĩ hau mathaa macio weterere na ũthikĩrĩrie na ũnyite. Ũndũ ũcio ti mũnini na ũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. We nĩ Ngai agwĩtĩte na nĩkĩo aragũbuata na kiugo gĩake agĩkuongagĩrĩra ndagĩka ciothe. Bwana asifiwe. Ũguo tũrĩ arathime na Ngai witũ atwĩke wega. Rekei tũcokie ngatho. Ndakwambararia Ngai nĩ tondũ ũtungata ũrĩa twĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu mũthamaki wariri hau twakinya mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũkwenda gũthiĩ kũ-relax mĩĩrĩ ĩno, na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ wa rũciũ tũthiĩ na mbere na gũgũthathaiya ona gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we wega tũrũme ka ũthingu. Ĩtĩkĩra ũtũrarie thayũ na ũtũhithe na ũtũmenyerere wega waku ũtũigane rĩrĩa tũkomete. Ngai witũ twarĩrie ũrĩa ũtwĩrĩire mũthamaki, tĩwaragia na ithuĩ rĩrĩa tũkomete toro mũrikĩru. Ngai witũ ũgoka ũgatwĩra ũrĩa ũrenda twĩke na ũrĩa ũrenda tũikare. Twarĩrie mũthamaki, twĩ haha tũtarwo nĩwe, twĩ haha tũrutwo nĩwe, twĩ haha Ngai wa matu-inĩ tũrũngwo na tuonio njĩra nĩwe. O we Ngai ũrĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ thengio mũthamaki wa riri, ndakwambararia, ndagũtĩa na ndakũgoca rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Nĩtwarĩkia andũ mathiĩ magakome, na rũciũ 6 by 6 tutakuwa hapa. Mwathani agocwo. No anga tũkĩte gũkũ tondũ mũciĩ gũtirĩ na itanda, ndũkĩgucie ĩri. Mwathani agocwo. Ĩni gũkũ tũtigũkorwo na comfort ya toro, tũgakoma tũng'orote twakinya gĩcagi mĩciĩ gwitũ. Hallelujah. Ĩni koguo wona we wako nĩ ũkũhota gũthiĩ kwĩharĩria thaa ici rĩ, you are free to do that provided 6 ũgakorwo haha. Waigua nĩ gũkĩra tene mũno na wĩharĩrie, well and good. Waigua ũgoka tũtungate ũcoke ũthiĩ ũkeharĩrie, nĩ hagakorwo hena time. Koguo 6 to saa moja, that 1 hour itakuwa ni maombi, intercession. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Harĩ na andũ ndĩrona harĩa jensi ya Naikuru. Nyinyi watatu simameni tafadhali. Nyinyi watatu msimame, na tuna another lady here from Taria. Hello, simama. Rũcinĩ rũu rwa tene ũguo nĩ inyuĩ tũgakora haha mũgĩthathaiya mũkĩhoyaga. Mwathani agocwo. Nĩ inyuĩ mũgatũtongoreria mahoya mau ma ithaa rĩu, nĩ ithaa rĩmwe tu. Koguo Ngai witũ nĩ amwĩhokeire ũtungata ũcio. Bwana asifiwe. You will team up together. Mwakinya haha nĩ mũkabangana nũ geka atĩa nginya tũrĩkie
Nĩahotaga Jesũ, nĩahotaga Jesũ.